mambĩrĩrie kũrĩa gwitũ Ndaragwa na Nyandarua na makiria kona ciothe iria cionaga TV ya Kameme, na ni asante sana ni ũndũ wa gwĩtwo nĩguo tũhote kwaria marĩa marĩ maitũ na mabũrũri. Karibu sana. Asante sana. Ni ũkũgweta ũndũ wĩgiĩ kaihĩta ti koru tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩathire kũgaya nyama agĩkorwo ndauma na kagui ga kũhĩtaga ĩrĩa ĩkũhĩtagwo. No nĩ atĩ nĩ kahinda gakinyu na andũ nĩ magũkorwo magĩthũkia na njĩra itiganĩte, na tondũ watho ũrĩ ho wa mũndũ ũngĩenda gũthondeka kĩama ũrĩa makinya marĩa agĩrĩire gũkinya, mũndũ angĩhota kũmakinya na ti mahũthũ athondeke kĩama na no wega. Hakĩrĩ kuga atĩ kũrĩ nyũmba ya Jubilee na tũrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, na mahinda mangĩkorwo magũkiuma na mumĩre ũrĩ oho nĩ mũheane. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratwarana na rũhuho rũrĩa rũrĩ kuo rũroka rwoteti, na rũkaga ta ngigĩ ici ciũkĩte wacoka rĩu ũkona nĩ gwakira na nĩ kwagĩa njĩra. Koguo ti kaũndũ ga kũhahũra andũ, no ũndũ mwega mũndũ angĩenda kwĩharĩria. Ndigwĩciria he mũndũ ũngiunwo mũtĩ. Ningĩ nĩ raiti heane gatiba-inĩ mũndũ gũthondeka kanyũmba mũndũ angĩthiĩ, na ũngĩthondeka karari no wega tondũ ndũngĩkĩmenya andũ arĩa magoka, ũigana wao, warie wao, ũingĩ wao. Ingĩkĩneha mũno kĩragwo kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Muthenya wa Monday wakiri twari nawe, na muthenya ũngĩ warũmĩrĩire President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ekire ũgarũrũku wa ndudu yake ya ministers, ũgarũrũku hapa na pale, na agĩtangatha makinya ma kũgacĩrithia ũrĩmi, especially makinya marĩa monekanaga biũ nĩ marorete gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ ũkũgweta kahũa, ũgwete macani, ũgwete iria, ũgwete nginya waru, ũgũkorwo kĩrongoreria mũno Mount Kenya. Reke tũigue akĩgweta na ũgarũrũku ũrĩa ekire. The Honorable Peter Munya, as the Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives. No, the ones I haven't mentioned are because they are either in place. If they are not in place, then yeah, so be it. Hau muthutha aragia thutha wa kũrio kĩũria nĩ kana Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ nĩ kũbutwo abutĩtwo, na thutha-inĩ Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ nĩ aririe andĩki a mohoro, na Mheshimiwa Kĩnyua nĩ ndamuonire hau. Taneke tũigue ũrĩa Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ augire thutha wa kwamũkĩra marũa atĩ nĩ arĩkĩtie kwehera gũtuĩka minister wa ũrĩmi. Knowing that it will be bumpy and challenging, I shall remain as I have always been, independent, principled, and firm as I have been throughout my political career. I shall remain faithful and live to the covenant. I will truly live to the covenant. With my experience spanning for over 25 years, I have a lot to offer. I will continue to serve this country faithfully in other capacities. Make no mistake, I'm not going anywhere. I will be with you around. I believe that in life, good health, happiness, and freedom are most important. I thank God I have held firm. Mheshimiwa Senator, nĩ tũrakuona hau in solidarity. Ndeto no wamĩiyũkirie atĩa na ũgarũrũku ũrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire thĩinĩ wa ndudu ya ministers, ona makinya marĩa akinyũkirie ma kũrurumũra uchumi kana ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya? Ũndũ wa mbere mũndũ ũrĩa ũthuraga ministers nĩ president we mwene, na anytime nĩ ndamenyire kwĩna mũthenya ndamenyire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Kĩũnjũrĩ appointirwo minister kana mũndũ ũrĩa ũngĩ appointirwo minister, no kũrĩ mũthenya ũhoro ũcio ũgathira. Immediately warĩkia ku appointwo no nginya ũhoro ũgakinya mũico, to gũtirĩ ũndũ ũtũraga ta ihiga. Koguo rĩrĩa ekire ũguo no ndawoire na njĩra njega, na ngĩcokia ngatho ngiuga atĩrĩrĩ, harĩ andũ milioni
ina na mugwanja bururi wa Kenya ri akoretwo hari aria 22 mathuritwo ri no gacokia ngatho na kiria gatumaga ndugame hau ri tondu ndaigire andu makije kinyu thire kurugama hau niki ngamba ngakwira atiriri nie ngithiuruka Laikipia ngihoya kura ri ndairia andu a Laikipia ria othe mundu agakorwo handu ngarugamaga nake na kiunjuriri ni umwe aria manjikagiria kura ki Laikipia kiunjuru mitre Laikipia njikagiria kura koguo ni umwe waikia kura akwa koguo ri hingo ciothe ngurugama nake arita muikia wa kura na eta murata koguo nikio ndari hau nyambe njokie kiuria kiu aria moragia ndari hau niki undu ungi magororoku macio president ekire ngauga ni mega muno makiria in terms ya kuga ati ni arehe besha cia girigasha in terms ya coffee na iria no hari harathumbuire ni atiriri na ndeigwa munya agitangatha atangatha iria rigurwo ciringi 33 no andu aria merwo mekio guo ri no KCC kiuria gekwa giuka atiriri aria nao matendagia ta kuria gwitu maturi matendagia KCC iria aria mendagia kuria kionio kumenya Nyara acio nao ri nao atia tondu wakiuga iria rigorwo guo ri na ti andu othe mendagiria KCC ri kiria ngienda kuria mundu gwitwo munyatono watangathire guo ri arore ati arimi aitu ni maroro na njira njega ati mundu arikia amenyeke to iria to KCC kieguraga iria na ni moi tondu marwari makeano ri ni kumenyekaga ari angi othe maguraga iria ona merwo no nginya iria rigurwo mbeca ici na ciringi 33 ri ni njega no ingituika ire njega muno makiri tuike icio nicio mbeca iria ibatire gukinyira murimi tondu ciagwetwo ciringi 33 ni ati icio nicio iria ati KCC iririhaga umenye hena ciringi 4 cia mundu wa transport hacoka akarutwo ndeke ya mwisho mbeca iria akinya murimi igakorwo ni nini muno makiria koguo undu wa mbere ni kwirwo mbeca to KCC irerwo igure uguo ona aria angi othe maguraga iria mabataire merwo mbeca ibatire gukorwo iria ibatire kugurwo mbeca ici uhoro wa macani na kahua tukauga ucio riu ni ikinya riega muno tondu hari ungienda guteithia mu Kenya muno makiria na ngienda gukwira honge icio ciothe president the four pillar iria ugite the four pillar akagwa horo industrialization akagwa horo wa food security na akagwa horo wa health reke ngwire ungiruta wira wa ngirigaca urikia murimi akorwo na mbeca muhuko murimi ucio ni akuhota guthie na ni akuhota kuriha NHIF kugwa horo wa health ni uko ugisortwo murimi ni akuhota gwaka kanyumba gake wega uhoro wa food security uhoro wa housing ni tuko take care o hindi yo riria andu marahota gukona mbeca ri andu ni makuhota gucokanirira mahote kugia na kiganda kiao gya ku process iria kuguo tugie na kindu gitagwo industrialization ithie na mbere kuguo ndu wa mbere ni uguo president yekire kurora maundu macio ma Mount Kenya region tondu Biblia yugaga wende mundu uri ungi uria wiyendete kuguo reke itwambe tuyende nigetha tuhote kwenda andu aria angi kuguo maundu macio ekire nie ngenda kumucokeria ngatho na ngauga to hau makinyu hau matindikwo wega nigetha andu aitu makorwo haria mundu ari ni araigua aiganeire na uhoro wa maundu macio mangi ndauga uhoro wa industrialization iguka andu marikia kugia na mbeca mihuko na mbeca ngigia mihuko andu iria ria agurwo guo wega uguo president magwetire na twire munya na tuikare tukiririkanagia munya to Biblia yugaga andu akwa ni moraga ni kwaga umenyo no mangikimenya meritwo nu ni tuguthina mbere na kumera wakini ui jitekeria riu ni ndiu nguga atia nie mwoni wakwa kiunjuria butirwo tondu wa siasa na niguo meshimi wa gweteiga ni wathani wa president guthura na kufuta ministry ya enda no maitho-ini ma muingi no nginya ufuti ucio na wandiki ukorwo na uigiririki ndauga atia kinyagio muthi ndire ndaigua makinya maria moeirwo ma minister ma sports mathako nyonia stadium iria yakitwo guku kuma 2013 irugamite na ni thaka anake itu marenda guthaka mipira iyo ya international mathake mipira na ona atengeri Kipchoge athii kuria atuhe igweta inene muno na tigagere no yo aheo agweterwo haria nikiki ndauga atia nie korwo ni ndirafutaga mundu igirafutire minister wa sports mathako guku Kenya ni mibiri iriku yana heanwo guku kaigua ndathi itura ria Kibira ndindo igweni ndathi itura ria Mathare
ndathi itura ria Kiambu Kino na kuria kungi nigetha tugacirithie muhuri wa mubira ucio mena program jira kana ni ui timu citu iraraga nginya iharo-ini cia ndege kana kuingatwo mikawa-ini acio na wina tini igoti nigetha ministry iyo ya mathako ikorwo ina uigiririki no kio njuri irabutirwo ndirige mwena wakwa kana mwena wao no ni kwiyuria ndireyuria kio njuri gukirwo ri ati arari atuike running mate wa deputy president Ruto gukirwo ndare ima gukana uhoro ucio no mweshimi wa Kenya no korwo ni tor mwakiri nake ndetwe miarega kugweta no rukamake no riri ni hakwa ri kuga atiriri ndikumutire kiratere ndo mugenia no gwetereire no riri reke gwete handu hangi Mr Bwana Njogu nigetha tuthie kwi ni rete munene gitio no reke twari icara ruku reke tucigire ha metha iguru Nditimurano ni ya hau na riri mheshimiwa mutongoria mugathe ni agweta uhoro wa kahua kinyu muthi mangauru maria mathire kuria KPCU ni ndi ndamona magitwarwo igoti-ini makohwo na makerwo rehe ibia iria muire na mukiia cia KPCU mukihe maruni mukigurira migunda na inyuni mukorwo na migunda minene ya kahua mathire mukioya bia cia KPCU mugitonia na bia icio mugitongia na gwitwa KPCU murimi niaga kinya thuguri ya kahua gake uco karibu gatwira ati hena bilioni nyingi muno ni ciguteithia murimi wa kahua no murimi ucio wa kahua ari ni ateithika atia reke njoke ha mecimi wa gwete horo wa iria ha hena maundu ngurani contradictory na ki monimoni atia haicimi wa ni mahitukirie watho kuga ni ma liberalize ni mahingura economy ya Kenya magicoka magituikie gikabu-ini kia East Africa na no tukorwo tu East Africa haha kuhura biashara tukorwo tu hamwe Kaguta Museveni Kaguta araugire ithuĩ ni twehia ni kuoya iria riu ria mututu riranyitirwo Isiri matani anga 10 anga daki na Rigeri Doret tondu ni twathire tugikira kirore kia East African Community ati indo citu ni iriguragwo kwao na ciao ni iriguragwo gwitu kuringana na thuguri uria maigite ngauga atia haha abunge ni mahitukirie watho wa kuga ni twahingura mirango ya Kenya muru wothe urenda kwendia kiria enda kwendia ni eguka na endie na gutiri mundu ukumuria no twathie kuga ati hagie na price control githimi kia thogora ati ndungigura iria thi wa ciringi 35 ni mahitia watho ucio gateanirio kwirwa ati pegi ndiagiriirwo no gukorwo igikwira ati ni ndakuhe runi rwa ciringi milioni 2 no ritio milioni 20 maita 10 oguo wakombeirwo uko kaurathi kumira pegi watho ucio no wateo ngauga atia ngauga atiriri president ni akiuga oguo munya ni uga oguo mundu uyu mwene kambuni iyo irendia iria ri ona iyo yetagwo Brookside ri ekuga ni ndi wa thirikari nduthuka kunjigirira bei icio turauga atia Mheshimiwa uria turauga wa mbere ni ati ungithikiriria miario ria twaritie kuma riria njikarie na hangi muthikiriria ucoke umenye ni wetereirwo utongorie bururi uyu no umenye ni muritu tondu ndeto iria ciagamba hururu kuma wakiri macio ni mawoni ma andu eri na andu milioni 20 yo o mundu ena mawoni make na niho hari gikorwo hari ati watuika mutongoria no nginya umenye ati maundu makwirwo maingi no nginya ukorwo ukimenya hari urenda guthie nima na iko mutongoria nduramenya hari urenda guthie ni uguthina muno tondu riikaraga ukiinagio na ndeto icio ngwiciria ciumanire na ati kurari na miario ria ario ni munene wa bururi o haria kiambiriria ni ngwiciria kiumia kiu kirathirire na areka maugororuki thiini wa cabinet yake na aroka na stimulus packages na ngwiciria kindu kiria kiri na maundu maria magwetwo ni wenzangu ni maundu mothe mararongoreria o gugeria guteithia njira imwe kana iria ingi na kuga ati ni ndaragwa ni kunyumite na turi andu arimi iria na turi arimi waru na kindu giothe mahinda mothe tungigwa iria ria gwetwo kana waru igwetwo minji igwetwo karati igwetwo nyanya igwetwo tuigwa gweta pyrethrum iria ni tungiragia matu guthikiriria tuguteithika na njira iriku na tutirega gukaigwa mundu ragweta uhoro makiria wa waru
na njira ya ndaiguire president yake migweta waru ngirora hindi ciothe policy statement igithondekwo thiini wa bururi wa Kenya waru ndiragwetagwo no riu no irambata ikigwetagwo na itakuga ati no maundu manana ithuĩ twĩkaga Ndaragwa nĩ marambiria gũkĩrecognize na ti Ndaragwa nĩ Nyandarua na nginya gũkũ na Narok na Moro na kũrĩa kũngĩ nĩ marambiria kũingĩra policy-inĩ cia thirikari na kĩu nĩ kĩndũ tũrakenera ona korwo tũkĩrĩ o haraihu harĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ harĩ na ũhoro mũnene mũno thĩinĩ wa waru wa brokers na brokers icio no nginya imenyo ũrĩa irĩkorwo nĩ njũĩ nĩ ndeto nyingĩ mũno ciarĩtio brokers nĩ cianinire kahũa wakiri nĩ agweta brokers nĩ cianinire macani nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro ũcio cukari rĩrĩa ũrarehire thĩna mũno ũrarehirwo nĩ ndeto cia brokers no cio cioragire pyrethrum ũngĩũka wone brokers iria ciĩkaga Ndaragwa kana Nyandarua waru-inĩ no make tondũ mũndũ arĩmaga waru warĩkia kũrĩma na ũgathiĩ nduka ũkagũra bataraitha ugoka ũgekĩra waru mwĩna ciana na mũthuri na mũtumia ũngĩona andũ kũu magĩthondeka waru na macoka makagũra mbegũ ĩgoro mũno na ti andũ aingĩ mahotaga kũmĩgũra waru ĩkaumia ĩkona onayo ũkĩhĩtũkĩra mũgũnda ũkauga ũyũ no hĩndĩ ya kumĩra mũthenya wa kũgetha wakinya agakona mũndũ oka agoka arũgamĩrĩirwo nĩ andũ kĩhĩri mũthuri akĩrũrũgama harĩa kĩngĩ-inĩ gĩa kona gĩa thĩ gĩkĩ agathiĩ akanyita gĩthĩ kĩngĩ hau mũndũ ũyũ ũkire akagwa mũgũnda kwenja waru na timu yake ĩrĩa arehire makenja magĩkĩraga makũnia na nĩo marĩkwĩra ngari ĩrĩa ĩroka ĩkũgũra na mbeca ici ũrĩ harĩa ũnyitĩte gĩkĩngĩ thĩ gĩkĩ mũrĩmi na nĩwe mwene waria wakĩrwo gĩũke rĩu na waru ciĩ makũnia gĩũke woe makũnia maku ũthiĩ weke atĩa na ikinina thikũ 2-3 ciambiria kũbutha gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũrĩmi-inĩ tũkũruta tũteheretie broker na broker nĩ andũ aitũ tondũ ti mũndũ ũrekagio na tama wonage tarĩ mũndũ rĩ kwaku no andũ ũreta Kamau na Kariuki nao onao marĩ o wĩra-inĩ na rĩmwe mangĩehera ho hatarĩ na mũbango mwega no hagĩe na thĩna mũnene mũno ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ makinya marĩa marakinywo nĩ thirikari makwambĩria kweheria cartels tũtadiu na cartels tondũ broker arĩaga kĩ agayanaga faida ya kĩrĩa kĩarĩmirwo nĩ mũrĩmi na maita maingĩ nĩwe ũkinyaga kũgaĩra mũrĩmi kĩrĩa kwenda kũmũgaĩra harĩ kĩrĩa kĩendirio ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka nĩ mũndũ kana andũ erĩ atatũ no ithuĩ ta bũrũri tugire ũhoro wa cartels tũtikwenda tũranyitana tũkauga atĩrĩrĩ ikũnia rĩa kilo 120 tũtikũrĩenda tũkwenda kilo 50 maũndũ ta macio no mahĩtũkirio nĩ thirikari nayo thirikari no ĩhĩtũkirie maũndũ macio andũ metĩkĩrĩte nĩ tondũ wa kĩnjogu na wenzangu nĩ waigua waru nĩ wohandire na wekĩra bataraitha na nĩwe mwene thĩ gĩngĩ na nĩ wohingaga kĩhingo na ũkahingũra ũngiuga no ũkũhingũrĩra mũndũ na wekĩrage kilo 100 rĩa 20 nĩ hinya mũno kana uge na waru ici ciakwa ndikwendia tiga hau mũrogo 120 ngũcitinangĩria ng'ombe nĩ ciaku koguo ithuĩ andũ no nginya tũnyitane na thirikari kuga maya nĩmo maũndũ maya tũkwenda gwĩka na tũkwenda kũmeka na njĩra ĩno no wagĩtinangĩria ng'ombe na iria rĩgũrwo ciringi ũhoro wa iria rĩ naguo nĩ wagwetwo na nĩma ta rĩu ithuĩ Ndaragwa tũrakinya tũrendagia ciringi 17 na thumuni kiro na kũruta kiro ya iria na ng'ombe ũikĩrie gacumbĩ ũguo na ti kama creek gacumbĩ ũguo karĩ na kara nĩ ciringi 20 na icio kiro ĩmwe koguo kĩendia kiro ciringi 17 na thumuni ng'ombe ĩyo nĩ thakame yaku ĩrakama tu ũrakama iria nĩwe ĩragũkama na no ngĩũrora nĩ ũkuona we mwenyewe ũkĩhinyĩrĩka o mweri ũkĩnina mwaka nayo ĩyo ng'ombe ĩngĩgũgũtha teke ona ndũngĩrũgama ũgũthiĩ ũthiĩte koguo ũhoro wa thirikari kuga nĩ yarũgia iria rĩgũrwo na 33 kilos nĩ ũndũ reke ngwĩre ũramũkĩrirwo na njĩra nene mũno implementation nĩ arĩa marathikĩrĩirie ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ nawe waziri werwo hingie watho ũcio wĩra waku nĩ kũ-implement Munya arĩ na wĩra wa kuga tũkũgũra 33 na tũrĩrĩgũraga ũũ ndangĩthiĩ kwĩra Brookside igũre 33 tondũ nĩ kambuni ya andũ arĩ ene
watu binafsi nwerire kambuni ire ihutanitie na thirikari KCC we nawe mwendia wa iria ri niwe guthura kana ukiendia kuria gwa 17 kana ukwendia gwa 33 agiko KCC ndikinyite rugongo rwanyu no nginya kinyio ku ukenda kuga atiriri maundu maya magacoka magathiuruka no kona atiriri hari handu horite hari na disconnect tondu ta ciurire ciagwetwo na miario yagwetwo ni wenzangu hapa ni atiriri igigakinyira tariu gigakinya njikarania na munyathi ndimwire ndaragwa ri iria ni twendirie 33 no ritire ni KCD ndirakinya kuna nitukwenda ugikamukinyira uhoro ucio ni uraraiha muno thirikari-ini na nikio ibuku riri nguite haria BBI irauga atiriri na niwega kunyita tondu ni urahonia tumaundu tumwe twako rikauga atiriri thirikari ino ya gukoragwo na ministers matari thiini wa bunge ndirateithia aikari a bururi na aria magire gutungatwo ni bururi wa Kenya ikauga no nginya tugarure watho ucio tuge atiri MPs aria mathurwo o toria kwari mbere mundu agatuika minister no kahota guikara bunge na mukahota kwaraniria na andu aria mararaniria na andu o muthenya maundu macio maragwetwo matie guikaraga thiku 7 8 kana na ndeto kahota kwaranirio iri hau koguo hari na maundu mariho ta macio uria ungi wagweta hanya unditikiye gweta ni atiriri mwenzangu rafiki yangu kiujuri riria araerirwo eherere giti uhoro ucio ni urakiria kiongo muno tondu korwo ni mundu muthure kiheo kiria ari nakio gitingiorera naku agukorwo agitindika ari bunge tondu no atigwo ora-ini cia kwariria bururi no riu uri na hauja ni handu haritaritu ni uruta wira munene wa gukorwo gigeria gukinyia ndeto tondu ndui na forums iria ikoragwo ho na ndirauga gutonda na korwo jana ndana korwo thiini no ti kuga ati kiujitio agikorwo ni arenda gutuika deputy president wa William Ruto ti kuga ati ndungithurwo uri nja ya cabinet ni ndathuritwo deputy president wa Musalia ndi backbencher koguo kiheo wina kio uhoti winaguo no ukuoneka uri thiini wa cabinet kana uri nja ya cabinet fatani ugikorwo nae uhoti ucio wiho na ni urahota kurutithia wira no kiria ngwenda tunyite makeria ni atiriri ni ukuona wonje munene muno wiho murutire wa thirikari wa wira ndagika ino tondu na president akiaria araria akahe andu bururi no ithuĩ turi members ya parliament tukaigua no turaihiriirie tondu hatiri handu tugucoka tu interact na ndeteo na ihenya ugikamikinya no nginya ume bunge uthie wabici-ini no haria kabere-ini ri tariu tungiracemania na munya Tuesday ndimwira atiriri 33 shillings ri ubangite kugura iria nginya ri milioni 500 iciraheirwo ni njiganu ihiti njiganu turi ta bunge uri uri no biye kumenya atiriri ikuma kutondu riri ikinya rirakinyirwo ni president nirio riagiriru koguo na ninge munyamenya atiriri tumite Mount Kenya maithoru mari hariwe ni tukwenda kuona maundu macio maragwetio ni president akimakinyukithia niguo mbeca ikinyire murimi wa indo icio ciragwetirwo kaingi riria tukwaria ona igomano iria turathi ona rucio rwa bururi wa Kenya ni turagweta BBI na BBI ni rarehirwo ni raiyukirio ona ni kuri amwe tuma nao ruci-ini mekugaga nyamwire kiro campaign ni itikirikite guothe niki indi ni kuri maroiga mishamanio irekwo ti mishamanio miega tugicokereria ndureke turore njira njega na kihoto kiria gikonie BBI kumitikira kana kumirega thiini wa bururi wa Kenya ni thutha wa kahinda gatari araihu. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super!